kama udero atire ni mundu gwitwo Lawrence Dekere ekuria kundu gwitwo Texas Dallas. Yes, itawari uri no egatoka menyaga tondu mundu atagothomerwo hau tondu ngari yake atagogakia tawa tocio kaigi koragwo yakuga either tire ciina low pressure kana washer fluid no kanyamkara ka mai ma wiper kau na ke Jane Moita Jane Moita ekuria UK arajira atire Jane Moita iyo ni tire kogo basi niyo no ikoro ni tire ando ngimagwa ni tire ni gugithie iceko ni tondu woguo thengio muno mwiroreri witu karibu sana haria hothe uri ona inyu moja wa jamhuri ni tuokira wega tutire na uru rekeri tumwire gatheti ciroiga atia gatheti ya Daily Nation ni tukwambiriria nayo Njoroge na irari uhoro wa IBC igatwira atia kuratuika muthenya wa ira ri ni kurari na itua ria atirwo ni igoti na igoti ria thire riatianiria itua ria President Ruto ria ko gazette kana gwikira gatheti ni ya thirikari guthurwo kana kwamurwo kwa IBC chairman na commissioners atandatu tondu IBC korona andu mugwanja nigetha matigagethie draw chairman na commissioner atandatu yes chairman yetago Erastus Edung Ethekon niwe chairman wa IBC members acio angi IBC Njorogeri ni Annie Nderito ni wari mwandikithia wa ciama cia kiuteti guku bururi-ini riu ndegugitiga wira ucio augite akautiga atuika wa IBC randike bagutiga wira itanete ungi no utige taru njire ati ni ukuhe wira haha nyambe ndige haha na ni murata ni ndimurehaga guku Tuesday utuko kogo ndikana ngiwa ni ngurugama Annie Nderito akiri hau commissioner Moses Alutalala Muhwana na kyario Muhwana dio ario matiandikite ario dukabe kuma page 1 ni turacoka ho twina Mary Karen Sorobit ucio geni Hassan Nuru Hassan ucio ari PC PC yes akoretwo ari administrator Francis Odhiambo Aduol na Fahima Abdalla acio niyo commissioners riu IBC ena wira uriku tondu reke tombe tunyiti twirere mwira uri kurathiri atia tondu andu matire maranyita igoti ruri raigaga atia twire kurathiri atia igoti riraigiri atiriri president andu awekirite gazette notice no wekirite ri niyo yaku acu ni twamiteaniria no hinya waku na ndore wathurite ri macira mothe marakararagia guthurwo kwa ndacio atandatu na commissioner yothe ni marateanirio ni twateaniria macira macio riu weke uguo mutongoria wa bururi andu aya mugwanja ri rangi ucio urarikite naguo ndunathira riu umandike na mutaratara uria wagirire umekire riu wega gatheti-ini ya thirikari koguo riu andu a mugwanja Njoroge mewira andu mewira na wira wa mbere ni gutwikithia ithurano 22 tuthurano tunini tondu kwina ithurano cia MP maiganona senator ni umekanieri senator ni umekanieri there is one vacancy in the Senate Senate ni umwe abunge ni atandatu na MC 15 na turikani abunge acio no tuge kuria kwa ruko kuria behere ruko ni tondu wa gutwika minister kuria ugenya ni ndu wa Opiyo Wandayi gutwika minister kuria magarini ni githurano gya kanjirwo he kungi na Banisa ni gikuo ona kundu gwitagwo na gukuguo ruguru rwa bururi western na Kasipul na Kasipul no gikuo oragirwo acio ni abunge atandatu senator ni uyu wa Baringo uyu gwitwo Cheptumo Cheptumo na hurukia then kwena MCs acio tutingimenya othe 15 bururi une munene ucio niguo irore wa mbere IBC gukorwo naguo undu ucio ngi wakeri Kamauri ni guthondeka IBC register na ku register andu eru riu ri ni kuga iria iho ifutwo acha guthiaga atia mundu gikuite ndagukieherio itawo go clean register makomenya ata mundu ni akuire IBC iko na birth certificate ni hagirire ndiure mamitaga itago a clean up as well as a clean up of the voter register andu matakiri potage kwa IBC ni magire kumenya IBC how mundu mukwa gioka vote aikia kura niguo ndauga atiriri mundu akua ri ni turipotagira IBC mundu ni akua IBC menyaga ati andu mundu uyu ni akuire ni hagirire ndugo gitwara death certificate death ikagire ku report no by the way it's a very good question but how are we cleaning it gucia go clean ginya riri Kamau mundu aikirie kura Kiambu na nena murata wake urarugama nyiriri nitwathamie kura guthamia kura nie yakwa ndaugire ndigathamia yaku ni yako Kiambu township ni yakwa ni yakuria Gemwa primary school Ikino ward Githongori constituency Kiambu county gutura thuranagira Kiambu ginya ndina miaka igana ni guturajikiria kura yakwa guturajikiria kura yakwa Gemwa kuni ko ndaciarirwo no ni turecirio horo wa Nairobi ingethaithwo undu ucio ngine mihaka riu ndirarigwa atiriri igwikwa atia tondu riri tutigika delimitation
tutigetie kaire tutigetie ga githurano. In fact ona ihinda nĩ ihĩtũku tondũ kũringana na watho rĩ tũbatie kũrora mĩhaka icigo cia mbunge thutha wa gatagatĩ ka mĩaka 8 nginya mĩaka 12. Wĩra ũcio warĩ ũrutwo last year mweri wa 3. Na ti mĩaka 8 yathira hĩndĩ nĩ mĩaka 12 yathira. Koguo rĩ ihinda rĩrĩ rĩho rĩ mangiuga atĩ nĩ mekũrora mĩhaka icigo cia ũmbunge rĩ megũkorwo ũngĩkorwo time ĩhĩtũkĩte rĩ kĩwatho rĩ nĩ kwagĩrĩire kana gũtiagĩrĩire no challenge kĩwatho. Haya then at the same time nĩ tũbatie kuona icigo njerũ cia ũmbunge hahe gũthiĩ atĩa na andũ nĩ maregire ndaiguire andũ makĩregana makiuga atĩrĩ gũtirĩ gĩcigo kĩa ũmbunge marenda kĩeherio gũtirĩ ndereti ĩno maciba Ngai yũke kĩmũrĩ na Nderitu na Njenga tume ũhoro wa mĩhaka haha arendwo andũ aingĩ matuthathaũrĩre wega he gũthiĩ atĩa tondũ kũringana na gazeti notice ya bũrũri wa Kenya kana gatiba ya bũrũri wa Kenya gwĩ icigo 290 cia mbunge. Niĩ Njoroge nĩ njetereire mũno Ruiru ĩgaywo no nyende mũkũigua Thika nĩ yagaywo merĩ Juja nĩ yatũrwo merĩ kũringana na ũingĩ wa andũ. Kinangofu nĩ kũnene tũgĩa na South na North ona tangĩgĩthũra kũgĩa na Gĩthũngũri East na West ona Mwea nĩ onene mũno constituency rural nĩ njetereire kũigua Mwea ona nĩ yagaywo njigua Kinangofu nĩ nene kũgĩa South na North Gĩthũngũri nĩ kanini Gĩthũngũri no igua harĩ gakorwo ratengera rĩu ma nĩ maũndũ mamwe mekwanjia kũrio na nĩ ciũria iro no igua Gĩthũngũri ũrĩa gũtengera no tũrĩa tũgĩa Gĩthũngũri West na Gĩthũngũri East. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ IEBC tũhe wĩra ũretwo rĩrĩ wa ku enhance public awareness. IEBC ũkaimũtũhe wĩra hatwĩ na Kamau tũkũmũrutĩra wĩra ũcio wega piũ mũrĩhe wega mũke mwarie na andũ aitũ a wonjoria tũmũthomithĩrie andũ ũhoro wĩgiĩ registration. Na nĩ wega twĩra IEBC atĩ Royal Media Services ĩkoragwo na 80% ya Kenya coverage na no wega gũkwĩra mwĩroreri na no gũkwĩra IEBC no tũ negotiate tũrute wĩra wa gũthomithia andũ bata wa gĩthurano na bata wa gũthurana ruhano tũgũtũma ni Nderitu no kũigua rũthiomi rũrũ wĩra IEBC tũgũkinyĩra 80% mũtũhe wĩra ũcio tũkĩraga andũ ũhoro wa ithurano gĩthomo kĩu tondũ kũratikana the commission is expected to enhance public awareness of electoral processes ahead of the general election. Tũthomithie andũ atĩ mũtaratara wa gũikia kura kuma ikia kura yaku nginya gĩgatarwo na kwanĩrĩrwo na kwĩhĩtithio mũtaratara ũcio wothe. Wa gatano nĩ thũgũrĩ ya material cia kũhũthĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano na ti ũndũ mũhũthũ ũyũ Njoroge nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ ndũ nĩ tũhũthĩra tũmacini material icio ciothe ũkoraga rĩrĩa wathi gũikia kura nĩ kũgũrwo cigũragwo koguo nĩ megũkorwo mena wĩra wa kũmenya mekũgũra kĩ gĩkũgũrwo kũ gĩgakinya rĩ na twatigia mĩaka igana tũthurane. Na hekiria Kamau ngwĩciria bũrũri wa Kenya nĩ ũkũrĩte kĩdemokrasia ĩnona nginya gĩthandũkũ gĩa kura rĩu gĩkoragwo gĩ clear nĩ ũrona thikũ ici gĩthurano kũiywo kana kũiya gĩthurano rĩ ai ndirona we ndũkauge ũguo mĩtambo ĩkuo wa gĩthĩnji nĩ tũthiĩ karatathi namba 6 page 6 page 6 President William Ruto nĩ araugire andũ arĩa mareka maandamano mena itanya rĩa kũrehe ngahĩha na kũiya mũndũ ũcio ahũrwo rithathi ya kũgũrũ. Mũmbunge wa Belgut wĩtagwo Nelson Koech ũrĩa nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya bunge ya Intelligence and Foreign Relations ũcerũ na maũndũ ma nja araugire ona tiga ũguo atĩ kũrathwo kũgũrũ mũndũ abati kũragwo nĩguo Koech araugire. Koech nĩ aingĩrĩirwo mũno na mĩario nĩ tonyereirwo mũno wa gĩthĩnji nĩ atongoria matiganĩte. Mũmbunge wa Kĩharũ Mheshimiwa Ndindi Nyoro arerire thirikari atĩrĩrĩ he accused the government of being complicit in the mayhem. Thirikari nĩ mwagotereire hĩndĩ ĩno ya ngahĩha ici cia Sabasaba akoiga atĩ thirikari nĩ o mwaka nĩ yoyaga 50 billion cia intelligence kũngĩcoka maũndũ mau mekĩke atĩa na mwega mũtiũĩ ka intelligence thirikari nĩ guns nĩa Ndindi Nyoro akauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ batiĩ ĩre a Kenya na etige gutinda peddling petty narratives Ndindi umĩrĩte na ngona matimu thirikari etige gutinda gĩtwĩra maũndũ ma wana petty narrative nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ciĩgwati itarĩ na njĩra na atongoria matige gũtwĩra maũndũ mangĩ tũikia ũgwati-inĩ tũrũgano tũu twakĩrehe ũgwati bũrũri-inĩ wa Kenya tũtiganwo natuo na maũndũ macio makuga andũ marathwo rĩ nĩ mahĩtia na Rigathĩ wa Gachagua nĩ ndarĩ gũkũ Rigathĩ wa Gachagua rĩ he ũndũ araugire nĩ megũthitanga president ICC ĩno thirikari nĩ gũtwara igoti rĩa ICC nĩ tondũ wa orders icio cia shoot to kill. Hena ũndũ kuongerera hau andĩ kĩndũ kuongerera nĩtũthiĩ page 7 nĩ hode page 7 Kamau rĩ mũng'ethanĩro rĩ nĩ wanjĩtie gũkorwo na thĩna
kwina njatũkano kuria kwa mũng'ethanĩro na nĩ nene ti nini nĩ kũhithwo ĩrageria kũhithwo mũng'ethanĩro wa gĩthĩnji-inĩ wa andũ 6 andĩka hau andũ 6 reke ndĩmandĩke haha kwina kĩama kĩa DCP kĩgĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua DCP kwina kĩama kĩretwo Wiper gĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka kwina kĩama kĩretwo PLP gĩtongoragio nĩ Martha Wangari wa Karũa kwina kĩama kĩretwo DAPK gĩkĩ Karũa gĩtagwo atĩa PLP haya gĩkĩ nĩ DAPK gĩtongoragio nĩ Eugene Wamalwa kwina kĩama kĩa DP gĩtongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Justin Bidan Muturi nĩguo makaba kĩama gĩkĩ kĩngĩ koragwo kuo biũ rũri rwa kĩrĩa tawa good na tawa warĩ kĩ anga nĩ tawa nĩ tawa DP Elijah Kinyanjui nĩguo gwitũ tũigaga tene DP Njenga wa Karume nĩragĩ kĩnarĩtwo ithaka DP by the way aya then twĩna Jubilee nĩ Uhuru aya na Jubilee rĩu gũkũ mĩario-inĩ rĩ maratũma Torome Saitoti na kũratuĩka Matiang'i wa Jubilee rĩu rĩ ngucanio ĩ haha nyonia rĩu ngucanio ĩrĩ Njoroge na nĩ ngucanio nene kĩgatha Njugi arauga atĩrĩrĩ power struggle ĩrĩa ĩ mũng'ethanĩro aya power struggle na Gĩkũyũ kĩega rĩ gũthiĩ kana aya matiĩkinya 2027 me hamwe tondũ rĩrĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua rĩ arenda Kalonzo Musyoka agakorwo niwe ũgũsupportwo na raiga Kalonzo rĩu ũngĩkorwo na rĩtwa na raithi mũno gũcinda mũndũ gwĩtwo Ruto thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027 Jubilee rĩ ino ya Uhuru wa Kenyatta rĩ ĩrenda Matiang'i ũhoro nĩ woimĩra rĩu rĩu twanjia kũmenya ũrĩa kũrĩ no igua Jubilee ĩrenda Matiang'i nake Rigathi wa Gachagua arenda Kalonzo na kĩoni ũyũ wa Jubilee nĩ arega kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mwega biũ na bũrũri ũyũ nĩ Dr. Fred Matiang'i tondũ nĩ reformist nena experience na personality ũtongoria nĩ wendaga kũringana na kĩoni Matiang'i nĩ arega kũrio atĩrĩrĩ ta twĩre kana wĩ project ya Uhuru project tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ project nĩ kuga atĩrĩrĩ no tondũ nĩ mũndũ rĩ kũnyita guoko ta twĩre kana wĩ tũkũmwĩta atĩa wa Uhuru tũtingĩgwa kunda gũtũme tũtingĩgwĩta Njaguti tũkũhĩtia tũiga hau no nĩ mwanyita nĩkĩ tũroiga aya arorio weri charauga hapana what does being someone's project mean akoiga we arĩ minister hĩndĩ ya thirikari Uhuru mĩaka 10 thaa ici rĩ tondũ araruta wĩra na World Bank rĩ nĩ kuga nĩ project ya World Bank ũngĩruta wĩra kũndũ nĩ kuga project ya kũu athuri a Gĩkũyũ rĩ metagwo Kikuyu Council of Elders natagario nĩ Wachira wa Kĩago Embu Council of Elders na Njũrĩ Ncheke na Akamba Clan Governing Council merega kwamũkĩra Kalonzo na makiuga ndeto ĩrĩ hau rĩu rĩ na Mount Kenya rĩ karatuĩka atĩrĩ Mount Kenya would be very comfortable supporting Mr. Musyoka than any other candidate in the opposition ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ Matiang'i angĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee nĩ ũhũthũ andĩka hau atĩ nĩ ũhũthũ Gĩkũyũ gĩgaitĩka Jubilee gĩthiĩ kwa Jubilee kiume kwa Gachagua tigwo rĩu nĩkĩo ndangĩenda kũigua Matiang'i nĩoka na Jubilee tondũ Agĩkũyũ aingĩ metereire gũthura Matiang'i na mũndũ wothe ũkarũgama na Jubilee Matiang'i presidential candidate nĩ agakorwo na chance ya gũthurwo Jubilee nĩ njoku Njoroge tondũ Jubilee enjoys name recognition and structures across the country and having Dr. Matiang'i as the Jubilee flag bearer would also mean more allegiance to Mr. Kenyatta. Igua these dynamics present a risk of denying Mr. Gachagua a clean sweep in the region. Akaga kemaga kekaga guthurirwo andu ta uria angenda. So analysts perceive the suggestion by Mr. Gachagua ya kwenda Kalonzo is part of his strategy to ring-fence Mount Kenya for his party.
kira kiratuma Gachagua ende Kalonzo atuike president nigetha gutikoke mundu ungiingira rugiri-ini rwa airigite Mount Kenya na nigetha riri Kalonzo githii ndari na Wiper so Kalonzo ndakarũgamia andu na Wiper gikuyu-ini twi hamwe no wona gwatuika ni Matiang'i na Jubilee etereire uguo Jubilee rugamia andu magathimwo na wa Jubilee tondu menye kwendu muno magũire mena Jubilee na ni mendetwo no aririkana githurano kiu kia giho kwendu ingi muno mendetwo no maregire guthurwo ni tondu wa kiama kiria mari. Running on the Jubilee ticket is likely to rejuvenate the former ruling party in Mount Kenya and could present competition for DCP. Kiama kia DCP ni kile no gikorwo na guoya kingigwa kiama kia Jubilee ni gigucoka na nikiro na Gachagua ri kurachika atiriri Gachagua ni riga kwira mundu ugwitwo Matiang'i ndagoke na Jubilee. Yes. Because having Dr. Matiang'i as the Jubilee flag bearer would also mean more allegiance no kugete to Mr. Kenyatta. We. Yeah. Wona opposition yegwa ni Matiang'i. Acoke arugame na Jubilee. Gekoyo giyothe gako Jubilee. Andu DCP kiama kia DCP gigathira uguo. We no itekera na kone. Kama uga kaguthiaga atia kasiasa ithiaga atia. Icenjagia reke ngwire. Nona miaka no ire metigaru. Gugucenjia maundu maingi. Haya. Ni ndionete uguo. Abo menya andu makometereire riri. Uhuru akoiga atia. No uguo? No uguo? Ndora ngikuria. Muno. Ni uyu andu makometereire uri Uhuru akoiga. No okoragwo etereirwo. Tondu hindi ongi ni ugete kaundu 2022. Riu uri kuga ni gwathikiriria. Ni uhuthu uri Uhuru akoiga andu ngi ni makaigua. Rure ta njira atiriri Kalonzo ni agetikira gutigira Matiang'i. Riu ni ogucani uri gutuma magenya mukano tondu ndio kana etikire tondu Kalonzo ni senior. Tiguo. Era miaka 70 no 1950 kogo na miaka igana no 51. Era miaka 70 ki. Ni ndio 51 ni 73. Kalonzo ri akoretwo ari vice president na minister. Miaka mingi. Kumanga tuli cukuru. Na tukorio MP wa Kitui gwetwo Kitui ki. Kana ni mwingi aka Kitui Central mwingi for so long neli la mureithi wa nation your name betrays you kuga kan twaimire tutimete haya tutimete todi ndariganirwo akira mureithi wa Daily Nation your name betrays you nigwa mwirire that one he said. Yes. Haya taigwe president nake Ruto ni ararire andu ya opposition ya tiriri hadu hautira mugitwira maundu ma one term na must go ri table your agenda and then let us meet in 2027. Agenda niki? Table your agenda. Tige gutira mukiuga one term. Table your agenda. Muga niki murenda gwikira Kenya? Tondu one term ri ti wira. Ni slogan. Kwa rehe agenda. One term ti agenda. Ni president uramerire. One kugutira kuuga one term ri kurarehe mawira mariku. Kurarehe dawa thibitari atia president miario itu ino by the way miario itu nikati yandikite table your agenda and let us meet in 2027. Yes. Na no wega tuthoma ngathiti uria yandikitwo na mundu angenda kumithoma ri ndeto ciri ha ci hau karatathi namba 7 ngathiti ya Daily Nation ate mung'ethaniro kwina ngucanio nene muno tondu kwi marenda Matiang'i na kwi marenda Kalonzo. We mundu ndaigwira thari ni mundu to Eugene. The newspaper is not very kind. In Western Kenya, a war is playing out between Wamalwa and Trans Nzoia Governor George Natembeya. Despite being Wamalwa's protege, having been elected on a DAP ticket, Mr. Natembeya has emerged as a formidable force with his Tawe movement, which has grown massive. Observers say the governor's growing popularity and criticism of Kenya Kwanza has left Mr. Wamalwa politically eclipsed. Ukahe modo titi agathurwo akaneneha agagukira nginya ruo na no urithia kumuhoya rutha kana wariria andu ona uri hau tuthi page 20 wa githinji siasa cenjagia kaundu gathaka muno page 20 ri ndenda tuthie Nyeri na ni ndeto ina kieha cia mundu uroikaine muno Nyeri ta wa matha ungithie Nyeri uge wa matha arari popular egg seller arendagia matumbi nona ndo ametwo ndagiri matumbi agakira akachumbari hau uguo matumbi ma gutherukia tamenya ni arakuire indi na maandamano nikiekire nona raikagetie matuko ti Gen Z uyu
ararĩ rĩrĩ ararĩ na mĩaka 61 wa matha arendagia matumbĩ no rĩtwa rĩake nĩ Jackson Kahongei. The demonstrations were largely peaceful until noon. A rowdy crowd then tried and failed. Nĩ gũkinyagĩrĩrio hĩndĩ ya mĩrũrũngano andũ makĩũra. Ngatho. He was discovered after the looting stopped. Andũ mageragia kũiya gwa cieni. Naivas supermarket ya Nyeri nĩ wageragia kũiywo kĩrangererio. Aratwendagĩria matumbĩ. Na no menya mahitia marĩa mũno mũndũ gwĩtwo Kahonge ekire rĩ mũthenya ũcio atherũkĩtie matumbĩ maingĩ mũno ma kwendia nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ. The biggest mistake, one wrong move was following the protesters even when they confronted police. Kumbe protesters nĩ mara confrontaga borithi. Haya no menya arakuire nĩkĩ ararĩ na broken rib aragwo rĩ akinyagwo baru baru nĩ cira nĩ arakuire nĩ ũndũ wa kunĩka baru oima akinyagirwo baru na tamenya family ĩyo ĩna thĩna nĩ marambĩte kwaga mbia cia mathiko. Kahonge arathikirwo kwao kũrĩtwo gĩkondi mũkũrũ-inĩ mũthenya wa iyo. Kai no menya family ĩrambire kũmogeji mũgũnda wao kwa ta ngiri 40 nĩgetha mone mbia cia mathiko. Nikio by the tureka maũndũ twĩ mũingĩ no gwakinyĩrĩra gũkua mũrigo rĩ ũrakua wĩ wikai na araikaraga nyũmba ya gũkombora handũ etagwo Majengo. Mũriũ ũrĩa mũkũrũ wa mĩaka 33 arutaga mĩako-inĩ gũkũ Gĩthũrai. Na iko ngathĩti mũragĩtwĩra rĩrĩa story ĩgĩthire na tũngĩrateithirie mũthuri to nĩkĩ no igua matheri rĩ na mamu wao rĩ mero baba wao nĩ akua rĩ marathire tigiti wa kuma Gĩthũrai gũthiĩ Nyeri thikũ 4 mangĩkona tigiti. Taigwe makĩrĩici ngiri 3 cia ithandũkũ, ngiri 2 cia gũtwara mwĩrĩ na ngiri 5 cia kũrĩha andũ arĩa menjaga kaburi. Rĩu no kũrĩhia kinya andũ kwenda kaburi kũu gĩkondi kaĩ thikũ ici kaburi karĩhagio kwenjwo. Andũ marugagĩrwo rĩrĩ ngima ya mahu na ti kũrugĩrwo atĩ nĩgetha kĩ nĩ gũteithĩrĩria tondũ nĩguo mũcumarĩ wao ndio mũndũ othe no nginya akĩruta mũcumarĩ itũra. Rĩu rĩ kũkĩrĩhia atĩ kaburi ngiri 5 rugano ta rũrũ family no he ũndũ ĩngĩteithio Kamau ĩno ya Kahonge aratare macokete gũteithĩrĩria na arĩa mateithagĩrĩria family ĩno ya Kahonge rĩ no ndongaru mwana kĩo wake matheri ũngĩgĩteithio hau rĩ tondũ mũgũnda wao rĩ mũno na mũgũnda wao wakueta ĩka nĩguo maracuririe nĩgetha arekererio thibitarĩ nĩgetha ũrĩhe mbia cia thibitarĩ na cia mocarĩ ngiri 40 hau icio ikwenda andũ merutĩre marĩhe ngiri 40 family cokerio taitũ yani nginya no Kamau ũrĩa kwĩna thĩna mũingĩ this is the kind of life Akenya ngĩ maraikara no aratũngirio mũtino ma arendagia matumbĩ make Nyeri andũ maramwĩtaga wa matha no ngwĩciria ndeto ici rĩ ndeto ici angaitia amenyekire biũ tondũ andũ a Nyeri nĩ manyitanagĩra mũno mangĩateithirie haha na gũtũma hana no ũtũme andũ erĩ na mathiĩ kaũndũ kũu marore Nyeri nĩ ndĩmoĩ nĩ mateithanagia mũno korwo nĩ mamenyire ndeto ici cia wa matha rĩ I'm sure ngiri 50 icio ti kĩrĩa icio nĩ cingĩonekire ngwĩciria nĩ kwa ndeto ici ti amenyekire ona ihenya hihi no igua mwana na nyina mao ya thikũ 4 gwetha tigiti. Kamau mũrĩa na gĩtiko rĩ ndoĩ mũrĩa na moko nĩ ahĩaga reke ngwĩre rĩrĩa ũkũrĩa nyama na ũkanyua njohi no ũgathiĩ na kĩrĩa ũkamenya kwĩ mũndũ ũrararĩra rĩrĩa mũndũ akũya ndotora ukamenya he mundu we handu ararigwo agiruta na airtime ko ona gya kuria ahure thimu tuge handu hatikaini ona gya kuria ni kiraga ni horo waje kira kiha kingi muno wadake makadake ona atiriri rimwe ni twitiaga twina na guku Nairobi no ti kumenya ni kurigwo ati kama ni gukurehera kamutunga kwira ndukoe oima tamenya akorirwo akomete ika akinyagirwo ni andu reke twire mwirori gwathire ati aumaga andu thutha nigetha amenderie matumbi andu aria mathiaga ku confront na borithi mathiaga kuiya mahundurwo ni borithi ri makimukinyagiriria makiura akiuneka ngambaru hau rugongo hena kihenda tege yake thibitarĩ ya Nyeri county referral ni mundu wa mukurire na ruo ruingi muno kuu ni kuara acokire ahurukiire thibitarĩ ya Nyeri mamutingirarekirie mundu uyu no nginya rehe taito ya mugunda nitutume governor waku governor wa Nyeri etagwo atia Mutahi Mutahi wa Kahiga governor Mwalimu Mutahi ri
kabiru gaka ga thibitari no ya Nyeri County Referral Hospital no no marane asa ni taito mashureti ko matirihete ndaigwa the kin mortgaged the family's quarter-acre ancestral land to raise 40,000 for the funeral. Mortgage ne kugura atiriri mortgage ndigocia nitakuneana murambe amakombere tiguo geciria mutahi wa kahiga governor wa kuru gitagwo Nyeri ndukirore kaundu ga kama karore tu please ni twagutuma nini ndakwihoya handu ndire Nyeri ni gwituti Nyeri ko ndi na interest teithia i family no ya wa matha arendagia matumbe Nyeri kai haya hau rugongo hena ndetege yake hamakiria hetwa na tatu turakuire na tungi turagurara thutha wa kioro kugwa thukuru itagwo Queen of Angels Primary School kuritagwo Captain Be Uasin Gishu County muthenya wa ira kwa Sudi kwa Oscar Sudi Uasin Gishu kioro kirapopoka kirima governor ni witagwo Kotimoja ni ha kioro kirapopoka ciana ithiini iraharuruka irima riu the floor of the toilet collapsed trapping learners Joroge imagine we kioro gikapopoka mani maundu matagire ko makioneka Kenya mahinda ta maya murata kureto no gikimo mukage ko terine mo ni kuraura na Kenya ni kire yae no cire cigire guthondekwo wega muno ona tika faithode ko ici cia kire thiko ici na gwenyo na magithondeka wega ino itagwo atia taru na wango ndure murata wakwa niguo mekagira thukuru no ni through foundation tisia kuriho ni thirikari thirikari yagire ko githondeka kiora ta kiu kiariri gya go flash ni hari ino ya kiria itumitaga atia ablution block atia gwire kedore mamitaga riri kegwire biodigester kegwire kana yes biodigester ya ni kioroge gaga kagatahio gathie kiairima ni eriaga he nyamu cikiragwo hau gekro enzymes gature ageriaga gekate koro kega ona kenaga koro kara flash tondu taru wambe unona hindi ya covid thukuru cia public ni cierio cikorogo na itangi na mai matheru ni andu aginya ciana gwithamba moko na kunywa mai no ciana gukua ni undu ni ndaigua horo cio ndageri kuthoma kama gaga riri gaga njira ni urageri kuthoma story gaga njira twana tuthiite kioroga na geguthiite kioro de imagine mundu we mwana kioro gigeka atia ikavoka ni turarutirwo tuna tutatu twitukuo Uasin Gishu County kwa Oscar Sudi turacokereria na The Standard good Joroge muna kama umuriaga turiega muno ni ndamwita igongona ria empowerment Ruiru muthenya wa rucio igongona rigakorwo rucio Jumamothi gatongora TTI iria inyunjure wa Kamakis Eastern Bypass na igongona riri rigatongorio ni munini wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki muthenya wa rucio no atutumira ni uhoro uyu wa wabici ya mheshimiwa Keng'ara Simon Keng'ara mubunge wa kuria Ruiru wabici yake nio iretana riu kama gitwita riu very no uthie we no uthie rucio kire juma rucio de handu gathie we thie hau hangi nireke ga empower thie na ukinye ngeigethi ciakwa nireke ga empowerment reke ga ne indo cia empowerment Njoroge kuria riri gatongora TTI Kamakis Eastern Bypass muthenya wa rucio Njoroge titakonyi mahakuhiri ni ona ningiathie njitito ni ndaigire gwa gwitwo ti kuingi njitito ndingiaga guthie tikureka ndarega guthie ni undu itari kuo irucio ndire hakuhi ndigage kuhe ohoro ni ukanjira uria gwathie tuthi gatheti ni ya The Standard gatheti ya The Standard iratwira atiri Kamau muthigari uria warathire njamba eno egwitwo kana uria rekwirwo umenya ni mukwirwo ndare ratwirwo muthigari uria wikogagirwo kuratha njamba eno egwitwo Kariuki rathi ko muthenya wa umuthi kuria mwena wa Murang'ari eciragia egukorwo agitiritwo muno ni minister wake egwitwo Kipchumba Murkomen na thirikari na mawakiri maingi muno manene mbuto ya mawakiri no muthenya wa ira arari wika baoini arirage eika muthigari Cleansy Masinde na bicha ci hamura kiona bicha kiratha mundu uyu akiratha Kariuki ona video kiona kage kiriho eika nga munene wake ndarari hau minister Murkomen ndaramatira nake arari eika ona nginya uciesi wake kana mundu uria wamutumite nja gike ni githomo kinene muno kwi maabitha a borithi werwo ratheri werathana no wecira ri
kamurigo wakagura uri wika riu ena thitango ya mada neno kwanja ironeka na tutiagire kwariria cira we igoti-ini no uyu cira ni uroneka we muritu muno ngathiti raiga atiriri ni umugwiriire it is a crashing moment ya korotonga wa mundu akuye murigo wake tuthie kuri uni tamakanie page 2 atikorati kama ciana nyingire ni iragia murimu wa HIV AIDS cikiongirio page 2 ni nyina we na murimu ucio mother to child infection HIV infection ni ongererekete kuma 7.3% to 9.3% na kurati katiriri the new infections are reported mostly in counties with low HIV AIDS disease burden hiya murimu wa HIV no urathi wongererekete no uratamba murimu uyu tari mwaka muthiru ri ndoria marakuire nundu wa mukingo marari andu 21,000 hiya ni andu aingi ni andu aingi andu 22 no kire itura igima murimu uyu kuo eko covid yoragire andu 5,000 wakuire andu igana andu aingi ta murimu ucio mane watukuire arata ituma muno ndikariganirwo ni kai kinya ndagitari mwangi wa gacamba ona PMG jo waruthu independent thing kama ni ahuru ni athire imuna tora wako wa kinalirari etagwo atia etagwo riri wa rugongo athire na covid andu aingi muno twari hago kumakuire ni covid anyway ruko tagiko gwakuire acio na gukioneka itanjira andu ngiri 21 ni kuga atia ni itora igima page 3 ri ni tuthie Masai Mara ni hindi ngatata iroka riu Masai Mara kwena makiria ma tourist agendi 350 mara expect meguka kou andu tuhoe magutia kona mirurungano andu matikare mu ni guka tuhoe mawoi gutia kona mirurungano mumenye ici ni mbeca ici ni mbia turareherwo ni athungu andu 350 tungiaci muthungu atiga tabia cigana muthungu ne gutigona 500 njoroge ni ahuthiri taigwa ona ketorore entry fees ya kuria Masai Mara ri ni ciringi 12,000 kwa non residential thaici tiari ri oya calculator ri tiari ni gukite andu 20,000 ni akinyu me Masai Mara athungu 20,000 no mundu ararihire 12,000 kuingira ndore taratu icio kuingira tu kou na icio ni entry fee wajira 20,000 andu 20,000 ni makinyu times 12,000 one cio kake 200 ma 40 acha hau ati sorry 12,000 20 times 12,000 ni milioni 200 ma 40 2.4 billion acha okay 240 million riu ri thaici mararihio tunini ni ikuongerereka ikinya 27 uria marathi magiukaga riu tatara 350,000 tara uringi 350,000 times 27,000 tuone cio kabia cigana 9.4 billion cio nicio turathukuma Masai Mara 9.4 billion nicio turareherwo ni athungu na umenye Masai Mara is Kenya's top selling safari destination yes gutikurugo kwendetwo gukira Masai Mara guku Kenya riu thirikari ya county ya Narok ni huthirite mbeca nyingi muno kwagiria Masai Mara na Charles Gakuotide okija ntuguthi Masai Mara ni tuthie riu ona Jerry Eunice ya jirani akundu aruta wira ku Masai Mara ajira ni ari nyoni ya kule kuhana gogo kangata mama tafi gatata milioni 2,500 ya milioni 2 gucumanite thutha riu hena handu hararehe thina kwa Tanzania ni rarihia raithi mwena wao Tanzania rarihia 11,000 tu ginya VAT no na kuo ri kuingira kwao gwitao Serengeti tikuwa Masai Mara arafu ri Tanzania tiguthaka ta gwitu ni guthaka Tanzania mugutura mureo ni rumuru Merengeti gutiro na ya kwehumbira ni kuru mutigathi Tanzania na kuratanywa atiriri kwaja na kuo kwena maandamano World Beast ri tucambie Tanzania matie githungu Kama tabia thungu matigathi kuna matie githungu athungu matingioka kuu kwero ati wasemaje athungu maroka Kenya matirathi Tanzania na muthungu mu Tanzania kamera mambo fresh mwanangu acha kukwera hi welcome to Kenya welcome na kurafika atiriri nyamu kana wild beast milioni 2,500 they are expected to make the dramatic crossing from Serengeti to Mara Mara imana kwa nyuma oke gwitu kogwo tigucoka icoka na kure iracoka na Kenya hena muthungu romire Germany na ungemwete France mokete icera ria thiko 10 marauga matirete no imagine mundu atuire asevaga oke Kenya atuire asevaga bia he's visiting Africa for the first time atuire asevaga bia oke Kenya na inyumu Kenya ni kurwa murarwa arauga asevete ta miaka 10 niguo oke Kenya athi Masai Mara kwionera amete Germany kurati katrere
ati athungu aingi nimekurega uka Kenya mathie Tanzania ndu wa Tanzania kurihia raithi no ni tukumwira athungu Kenya kwina kundu kwega muno gwitu ni guthakana ni kwegega ni gwa kaba Kenya mutigae Tanzania tigana ina kuo otho andu aria mekaga kiria itagwatia park fees ri ni ireka ati ni irare andu aria marenda locally ni mekugwa me kiria kaiya kumbe mundu ni arihagio ginya toro. The county government has also increased the bed night levies. Na ithuĩ kai tutia ningĩ na ithuĩ gũkĩoya advantage ona ũtuĩka ũciamũka rĩrĩa agwo na mambura rĩ Njoroge kwĩna igoti rĩo rĩrĩ rĩu nĩ igoti rĩo rĩrĩ nĩ tarĩrĩ unaona andũ arĩa mena mĩkawa rĩ kama urĩ mbeca iria marĩhagio levy nĩ mũndũ arĩhagio wĩna bed capacity igana atĩa wĩna bed capacity igana ona rĩ ũkarĩhio levy rĩu gatuĩka nĩ ongererekete hata ũkorwo bado ĩrĩa igũtha kũrĩ athungu acio maroka hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtua gũthiĩ Narok ũkanjĩra ngũhe namba cia Torome Kapaya Torome Kapaya na kande ngĩho ĩhetagwo atĩ athiaga Masai Mara ĩhetagwo atĩ mũrata wa Faris Chege first mayor wa Naivasha tidakĩnjĩra ũhoro ĩhetagwo hekanda niĩ njĩraga matwaraga andũ taru kanda ĩtagwo Samburu ĩkoragwo harĩa Gathanjĩ mbũrũ wa Magondu ni ũcio niĩ nĩ njũĩ no eke ũguo koguo acio mena kagece wao koguo ngatata nĩ iroka no imagine nyamũ milioni 2,500 ciumanĩte thutha no nderirwo ciũkaga Kenya kuhanda igathiĩ gũciarĩra Tanzania kama ĩtathiĩ page 6 one borithi ya itwana tondũ rĩmwe twĩragwo maũndũ rĩ maũndũ mama ni borithi nĩ ndĩmendete tondũ amwe nĩ marutaga wĩra wega no he borithi ũramakia tari page 6 mũborithi ũyũ arĩ kũhingĩra njamba ĩretwo Solomon Njoroge ndathe Solomon Njoroge arathirwo agĩthaka mũbira kũrĩa Limuru mũthenya hĩndĩ ya Sabasaba na kĩrathwo kũgũrũ ta twende tũcidi gũcithomete wega etigoni no agacoka akahingĩrwo borithi How police locked up a boy nursing a bullet wounds in cell for 2 days. Solomon Njoroge, 14 years old, detained in Tigoni after being shot on the leg during Sabasaba protest. His father, John Kife, from Limuru, struggled for days to secure treatment and freedom. Arageri kwira atire mutikindekereria mwana wakwa ambe agithia agagithondekwo. Makarega. Riu ari Tigoni thibitari. Riu ni arathire thibitari. Onera torio thibitari. After thikũ igĩrĩ gũikara thero thikũ igĩrĩ. Oi ngai. Na kirwa ri he Kenyatta. Riu Kenyatta. Mwana uyu ari na mahĩtia marĩkũ? Na nĩ mũbira ethakagira. Ndathikĩrĩria kwa mathaka mũbira strangers magĩũka na ngari ya white makĩnja kũrathũkia rithathi na kũ igũrũ. No na tarĩu kũratuĩka kwĩna gĩthagathago mũndũ aroka agakora andũ maikarĩte handũ akajia kũrathũkia na igũrũ andũ makajia kũra. As the boys scattered in the fright, no me okarathukia rithathi igũrũ. Njoroge painfully recalls, one boy fell and I was shot 3 times in my right leg. Another bullet hit the heel of my left leg after I fell. The people who shot us frisked us our pocket and took away my phone. Kayena miaka 14 na thimo. Then they called their colleagues who arrived in a police lorry. Na tũgĩikio rori-inĩ ya borithi. Riu ri baba wacoka kũhũrĩrwo thimũ hwaĩ-inĩ. Akĩrwo ndũke. No atĩrĩrĩ borithi maraiga mũndũ thero ena nguraro cia rithathi nĩkĩ hwaĩ? Matiambe mamũtware thibitarĩ. Ini we cio Njoroge. Maũndũ mangĩruo na thũngũ mũno makauga matigũka safari Masai Mara icio. Maũndũ mangĩ mena thoni magigi. Page 8. Why majority Kenyans don't trust the police? Yes, borithi ni mutira trust one ya Kenya. Tutige mwehoka riu andu aya. Agikoro no ukirathana ona weru ũrathe kari onginya ũrathe. Borithi githĩ ndathomithĩtio nginya kũiga watho, ku maintain law and order. Ĩno mũthigari onagirwo kwa mũrata. Nigetha no muhe ohoro. Riu maukaga mahana tarĩ nyamũ tarĩ habara thaa ciothe bara. Ndagĩkwa njego kwĩra Kamau habari yako. One ndagĩkwarĩria wega. Mimi naitwa Avande so and so kana police mimi ni afisa wa polisi nimekuja kwa sababu ya hii na hii na hii na hii na hii na Kenya borithi ya Kenya mokaga haro thaa ciothe bara moka na intimidation piga risasi ungeraiga na kuthutha piga risasi ua Corruption among rogue police officers has eroded people's confidence. Atutika ndu muthigari angigwikira tuhu. Gutiri. No nginya muhe kindu. Gutiri. Nginya aku akurihie ngeithi. No ngimura habari ya fande. Leta 500. Ngeithi no akurihie. Na hindi ciothe muthigari ukaga fujo, ukaga bara. Ni ndikane training yao.
Ndaukaga na kia wega. Okaga fujo. Rumuige na borithi rĩ megũtigwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ tarĩ kwa Njogu nginya president arariria araiga atĩ borithi no mahũthĩre hinya ũrĩa mangĩhota ona arathe mũndũ kũgũrũ nake ambunge angĩ maraiga atĩ no ũrathe mũndũ na ũrage. Rĩu ũndũ ũcio gũtũma ũiguano ĩni no igua rĩrĩ urutiania wĩra na ũiguano gatagatĩ ga borithi na mũingĩ ũthire. No thũke makĩria. Ona hau president ndaneka wega Njoroge. Yes, kũrĩa gũtaneka wega nĩtũriugaga. Tũmwĩraga hau ndaneka wega nĩ president ũngĩraigire mũndũ wothe anyitwo akĩhia akanyitwo agatwarwo borithi. Tondũ ta thaa ici no mũthimo hangĩcara mũthigari hanini akũhũre rithathi yako. Aige nĩ kũrũrũngana. No weka borithi nĩ akuga atĩ Kamau ũreringithirie mũtwe zero ati nginya mundu arakua iri we ono utaki kuthia maita meri ona ndome taki kutha handu maita meri neguo gwa borithi go kwendo reforms Mr. Kanja ndigo cia macenjerio nginya curriculum ya training kuri akiganjo eni mundu riu ari atiriri ndradira no menya na no anjirie kama una nikiugo kindiragicirĩtie no atumire ndigicirie na njira ndikiru borithi itu matraina go tore muthungu okite muthungu niwe watutigire watho cio wa borithi wa kuhuthagira githuri wa kuhuthagira bara miuthi na hindi yo ri muthungu ni angiokire na njira yo ya githuri tondu ka gutukoronize na ni gututunya riu thai ni twomire gwa gukoronize wo uranyita ku ni twoimire okite gututunya gutunyarira ma twahurirwo muno twaturaga kuria ithamirio kionaga ona ngithie ni njigwa karuo haha ukona ndio na ngithie rimwe nego ni hanukago haha ni harwera twahurirwo ni muthungu tuhurire muno muthungu okete gutunyarira riu thigari cio ire mathomo mau tondu hindi twetagwo natives tugikorwo na icio ni muthungu Njoroge twahuragwo muno riu ni twaumire kuu riu ni twagire wiyathi na democracy twinayo thigari mutige guka muhana tari fujo tari nyamu riu tire ria twathagwo ni muthungu twahuragwo muno tukikagio thiini Kiturekerie hau nigetha riri ndirona muthuri ogwitwo Benson Munana wa Fahari Homes na rikitie ukinya guku tukona memerekia murihire riu ri geithia Munana muno ningo mugeithia no muri atiriri maronana mari nduiriro na ni wega wera mundu muonane ri mugeka atia haya kama ni menye Kenya mkaretwo chat GPT ne ndikoe tathio koria atiriri who is Munana takaoria ro riu ne who is na kwandika kana no type chat GPT iyo nyamu ni kunina andu who is Benson Munana who is Benson Munana who is Benson Munana as of now there is no widely known public figure named in Kenya adeka Fahari Homes adeka Munana Fahari Homes ongera Fahari Homes Munana Fahari Homes Fahari Homes is a Kenyan real estate company known for selling affordable land and homes, especially in satellite towns near Nairobi, promoting off-plan housing projects, buying a house before construction is complete, targeting middle income and diaspora investors. They have projects in areas like Joska, Mala, Kitengela, Juja, and Konza. Benson Munana is associated with the Fahari Homes. He is the founder. Okay. Ni dada kumyoria who is Kamau Kangethe. Rakuria ne gitonga giako. Kamau Kangethe is a serious businessman and a respected TV host. And he hosts one of the leading radio shows in Kenya. Gogoyo. Drama kire. ChatGPT drama kire. By the way, tamundo ni avia Google. Tadio Google na ona Google ginya messenger. Tido da tena thimo cia muhambato. Thengio muno tucamania kiumia Gogoyo kuri Nore FM thaa 7 cia muthenya. Ni ndoimira itagwo Kamau wa Kangethe turi guku Jamhuri. Karibu sana Munana wa Fahari Homes. Mukoro na Njoroge wa Githĩnji. Kamau ngwire kaundu. Tathoma the last word na oandike ndugandika onanio tondu matire na taya kuonania. Disruption without empathy is just vandalism.